ya Takiabu registry for example kana hii Kajiado na Narok ara mara cream mathie meke ati mari solviro dispute ya ori ne ingi muno uno ko ri gyoke heo ta miaka iri guka kuigana hara ndari yawe kinyite tugoka mweri wa 2030 kuigana ore ndari kiha kora mugunda toromye usabe ni wathikari ya gikorwo ye umwe registra na ikorwo ye kiri umwe wa kiri wa registry na makiri maira magi bakihitwo mwaka wa dispute uno kwa ni rathika ndwagi muno na ringi ukimana haraka wa ya kanyumba kana hihi gukiambiriria mwaka waku mwaka ini ucio na nikio igwa mundu ucio wakiuria ati ona hihi gotiri ni thiare ka ndwagi muno igotiri thia ko ndwagi tondu mutiri mareho evidence njega na magoti ni maikara na rigwa na cira migwa ni thia ikara miaka 30 kaiguaga guka wanyu ri mwaka ucio aturaga rwaga naguo so guo na kere uka kuwa akiwerera ara matwete marete cina mwaka ucio ni makuire riu ni njuru cio kainitwo ni ciana matagithi mecirie na ge mateithie muno mari sofu amikabure makona na concession table maranirie mwaka ucio no vi utena njiro na njiarwa igoti tigana twakionie mundu wetu chief justice wa ukire mahinda maya to maundu ma miguna makinduraga ona maundu ma mage mothe matwite maturagite twakiguire na hinya atuhire mwihoko Martha Koome twagiciria maundu maria faido ya cikarite muno ri ni gwika na ciohoro wacio uyu ni icio ya igoti-ini yo no honde mundu kumikate kumuteithia no tukiuge kwa uhuthu na kwa raithi ati riria mundu wetuo disave na register magioka ni hari fee ikirihagwo hena mbeca tondu matine ukati ugiteithia umenye undu wothe ari bunjo ni ukina garama ya ruo no rihaga mbeca ici ukiruta bunjo umenye hena garama iri kate irigiuka maita maingi makiragwo makocie no ugithii goti-ini ukirwo mundu ukihotirwo ri ni abati ukiriha garama uria uguthii akihotwo no abati kuriha garama na ni ukoraga mundu ni athire na iga wakiri wake tondu andu magitikitie wakiri ni agota kwambitrate wega cira-ini uyu na akira athie iga wakiri wake so wigie dispute ya migunda wambe ni time wasting second is very costly tondu na mundu ucio yetie mita imwe ri ugura value ya mita imwe na mbia irio guthii uriyo ri no ne does not add any value une kio twira andu ko no mote kuithania riria na mareka makiugite wega muno nonsense ati muithania na mundu ucio muthitagani waku mutakinyete he mutuithania cira muithania gwe Jesu amerie muiguane tene tondu mwathi he mutuithania cira ri ni watuye cira na wiguane na justice ri kidi na kate no muri nywe ri to mutute mwi handu hamwe ri tigai gwitikiria otikinya jiero cia njiro cianyu igoka irowage ni ndina I've been there kwa miaka 20 thini wa maundu maya ma migunda na ni menye ni nyonete undu umwe na no nyende kwira muthikiri wakwa ukora mwana ni macio mamu wao mari atano hena ihe ithatu na hihi itwere matahikire na watho ni kiwete muitu tahikite ri ona hikite ri ni makiugire watho ni kiwire muitu heo mugunda wake ukora ringi mutumia muitu ucio tahikite ri tondu ariu ani na mamwiraga weri ona ndabati gukogea mundu uyu koguo na muhaka uyu ubikitwo na mamutirika muno rege sister ore anyinyi oga mutumia ucio ni agire kihoto kiria kia muceri wake na ni mundu makoretwo mende mwana mamu wao na mugunda ucio tigura magurite ona haria hamakagia ni mugunda wa inheritance okuheo mahetwo na ure marwa within the family members o enyewe wakora ati hena njatuka unene muno wakora ati mutumia wang'ania na mutumia na sister yaku matiranagiriria na nikiuo muhaka ati muhaka ucio ni mona atawathongithiri ntawathongirio kana mai ati savio rawathimi mundu ucio ni tunatahakitwo ni sister itu hihi na mbeca notion iyo ni kwetwo ina andu ingi muno na ni thie gacungiria nginya cira icio ciaku na cira cia ucio ungi sister matiranĩria kigo mĩtĩ ĩmwe ya mũgũnda no magĩthimerwo ndũrĩ bata rĩ na maiguithĩre mũndũ expert rĩ na moga nĩ moka wabici yakwa kũrĩa kũrĩmĩra gatirĩ ikara ihathi tũrani atĩrĩ nĩkĩ tũrarũĩra nĩkĩ ũhetwo na nĩkĩ ũtahetwo mamu nyingĩ heo kuota nĩ ũhetwo we wahirwo ĩka nĩ ena gĩtũmi kĩiganu ya gũkũhe ĩka oimi ũyũ ũngĩ na mũhaka ũcio ĩkorwo mamu anyu arĩho mũkĩgayanio rĩ nake ũrathima nake rĩcio yaririe rĩ gũthengia mũhaka ũcio he magambo tugire yana ko hĩndĩ ya tene ya Gĩkũyũ ĩgakũnyitũkia ũigue mũndũ arĩ mũrimũ ũtarahonwo he kĩndũ wĩkire
nwambire gutineka ciara tari murimu wa mangu ucoka guthikiria ndeto icio ciothe ikiuma ri uraigua ni maundu maria he undu werirwo ndugathengie mbikonie bathengie yes na riu ri ta twakigairwo ri uguo twagairwo ihitukire ciana ucoke guke ni gukugia na bara tondu thikũ ici ni wakiona bara ni iratumwo kundu gutakire njira ni kuragia njira kwagia bara niguo ni horo ma guthiaga ati haria riu tugairwo na tukige turiana kana turia ona kana tukirie ri haria hena bara ri gucoka bara irutagwo mwena wao kana guthiaga atia Henye mwito planning na planning ni very important ni wa ngai wa mugunda mwiko mwina kaundu mutamenya utata ukwori niwe wita expert wa mugunda ita isabe athiruke mundu ucio wanyu na ni nyonaga makiuga ihinda hiro ni kithano for example na mundu afati kuheo eka na barabara ni kuma handu hau eka imwe barabara ni thikugirwo kwa neighbor ikuma mugunda-ini ucio no waigua mundu ucio atiri ni ndira eka yakwa iginyuka na ke ucio ndira eka yakwa iginyuka na hena barabara arutwo mbere ya kugayania mugunda ucio ri ubati kuruta barabara o mwambe murute barabara ya berutwo kiria giatigara ongo kaburi ri ni karutwo athirikari kana no heto buri gitwa muwa ni makuire na hihi ni kuwa mundu kiwa ndigora utuna kaburi tori ngimuno heo muguna ngetha ona kihindi mune akendi ndakendi handu akabu u ni wega kaburi kau kamapo wega na karutwo wega muno na barabara erutwo aiko hena boa huru itakendio ri thiini wa mundu ucio ri ni wega na boa huru ya berutwo aiko he andu moricite nyemu ya thitima ya Safaricom kana aria magithiko maendo mitambo ri ona yo ni ya be mapo ne erutwo the remaining balance ri nio muikara mukaga na metha-ini kire gatikara no indo icio cina bata muno barabara kaburi na indo ta borehole na indo icio cia thitima iricitwo nigetha mundu ucio kuheo mugunda ucio ri ndakana kuheo kaburi aiga ndatunyo ndio mayo tondu ni kwendie mugunda ni hoka thina tuma rigi wendi mugunda waku rigi tikura gwaku rigi mwana ni tu cukuru njega athome ni wagire mbeca cia guthomithia rigi hena court cases ukwendaga ningi ithenge he murimu ukire koguo kwendie mugunda ni maundu matiganite matuma mundu endi mugunda na ri hera kaburi kau ri ndungeni mugunda ucio ni rigua ni ciro muno tondu ni aheo mwena wa kaburi na agi mateto kaburi bai murute kaburi murute barabara mugane kire gatigara Muroreri wa Kameme TV turagithi na mbere na kwarania na surveyor kigathi tukiaria ciigie mihaka noria mathina ma mihaka makoma kihutire no ikondra kimunyite wega ni ukindariria ni ona mutana githie gukinyukia ikinya ria guthie gwa cifu kana guthie ona gugithie magoti-ini tondu ni twakiona hihi macira ma mihaka ni megucagia muno makiria tondu maingi ona ni macira tukigayaga hikuma kuria ciari itu ukanyu mugaire agigitweka gikwa kuhuruka baba wanyu akiorera cira uyu kuguo tondu ni undu woyaga ihinda iraihu muno makiria ni undu mungihota guikara thi no uria muriganitie nake muikare thi mwariririe na gikohi no we guka surveyor mukoro muria kuhuthia ngoro muno makiria ngikoro hihi ti handu hanene hakioetwo nigetha tutigagitinde tugigithie ngucanio ino nene yothe ndaihu na ona process yo ndaihu muno makiria ona hakiri na thogora tondu riria surveyor kana wa thirikari agiuka na registrar atuika ni agugiuka tifure ndokaga kuruta wira wa Jesu ni akikoragwo agikirihwo kuguo ni wega andu makamba hi gukiguithania haha thiririkana ni thiini wa Kameme TV na turagithi na mbere kwanirira na surveyor kigathika kurikania mwena wa Facebook tukirio ko no uria kiuria giaku ni gukorwo gigicithomera surveyor na tugithi na mbere no ndirakuririkania ati ni ndirakunengereria mbeca ciringi 150 ciringi 150 mbeca baribari ingigwikira kaundu wa keri uyu wa umuthi wathi thiini wa mpesa ya kwikira paybill ya 5703131 account name ni pata no gekira ciringi ciaku 100 5703131 account ni pata gekira 100 no ugaragie rimwe meri matatu tondu mageria no mahota na ukoro na kanya gaku ga gukihotanira ciringi 150 na tukigithie na mbere ngakumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited aria ru makureheire Masinga Miados face ya kere na ni kilomita imwe tu kuma barabara-ini ya Rami ici ni buroti cia 50 by 100 ira urenderio na ciringi 100 tu
ukareha deposit ya ciringi 50 na ciringi ugakiriha na mieri 6 o kahora ni gukire na discount kana ni uragitinio mbei we urathi kugura mbeca kaci kana we uragura na kiama giaku na broti ici ni njirigire igekirwo mai igekirwo thitima na kuri na maundu mangi makirigishirie broti ici mega muno makiria no uthie kuona broti ici muthenya wa Wednesday na Saturday kukiuma thaa 2 na ni bure ruguthiukirihio guthie kuona broti icio na ni gukona kindu gia gukiruma riria wathie gukirira ranji riria wagithie kuona broti ici no waranirie na Farmhold Ventures Limited ugenda kumenya horo wa Farmhold Masinga Meadows na ofisi ciao imwe na Waruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative kana umahorere thimu kugerera namba yao ya thimu nio 0704 554433 kana 0703 554433 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own keranirie nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya ga gukorwo ukigithia mugunda kuu namba ciao cia thimu nguririkanie o ringi ni 0704 554433 kana 0703 554433 ukeranirie nao muthenya wa umuthi Farmhold Ventures Limited ukorwo na kanya gaku ga ukigithia kuria mwena wa Masinga Meadows tukigithie na mbere gukuthini wa Kameme TV turathi na mbere na kwaraniria na Savena ndake ntari gutiriha tutirihite na hihi ni mugunda wina gahi kana mugunda muhinge weta surveyor hi ni ukoragwo no ukorwo na mathina ma mihaka na ni wagirwo hi ni kuhutia gwiciria tonari horo wa nyamu itagwo restriction na caveat na caution maitha maingi muhunda muhinge ni kuri na question mark na ndofate ko na restriction ikritwo hi ni mundu ucio ra claim ane kuga wena cira na ndigwiciria he mundu fati uko waikatia agithie unless uko kuna court order toro court order nikiuma yake mundu ucio toro igoti ni ko final ri ikio surveyor thingi na court order ri na court order ni koragwo ina kibako ni security forces uguo thikani ukana court order na ka implement maru mare enda ko implement eta ukuria kiuri toro court order ko final uguo no hirwa court order nigetha uthie ru gatithie na court order ni ukota guthi maru mothe na mundu muhinge na uthi wingire oho ni hari issue ya adverse possession adverse possession ni kugatire muda ne uko hingi no ko wikeza na mugunda ucio thiini wa miaka 12 handu wathio ukira mugunda uikara tu kana ke tata wanyu mugunda uguo mundu igwa wikara hau ndutai no sisi kara hari uri magei wike miaka 14 neri watho wa Kenya ni gwitikiritie uthi wa apply mundu ucio tai waku thutha wa gwikara miaka igana hihi uguo wigita mundu miaka 12 mucii umenya hindi oka ni ndu wake na watho kutapiro ni yarurire kiuga ni wega 12 years tondu no 12 above 12 years ni uri na ya claim mugunda ucio ni hari migunda uthia ukegwatira uti mundu wina kwiuria ni wakire ni waikarire uti mundu wa kuria ku wau wike miaka 12 ni ubati wa steps ici uthi wambie kwandikira mundu ati registrar waru gwako ri uikaraga ikoro kajiado thikajiado ikiabu uge mugunda uyu ri ni nduite miaka mingi na ni honderie ciana ciakwa wina evidence horo riku ni ngona ku apply title title yo ni hakiri makiri megwete mundu tureje nyoka na agitume expert ya team yake mathi meke uchunguzi kana mundu ucio ne ari horo wa ma na ikora ari okay the other day nge mundu mwene athire tugitu kuri maru nake aroke the other day akiri ni basi mundu ikete miaka igana atia na akira history tondu ni ukire history mwana ne athomire cukuru ku ambiririe ku one kana ni akinya ni ekwa title ri register ni amuhe title tondu ni hena watho etagwo adverse possession uguo iko na miaka mingi ikarire giteithaga kia mundu ucoka ningi urehe claim ati ni autithikite muhaka-ini ucio no korwo handu hatikaine muno uguo warire ciana thina wa muhaka ri cia gwetiriria uthiange
tũrehe watho wa Kenya ũgũnyite ngingo atĩ ndũngĩthiĩ kwarihũra mwaka ũcio rĩngĩ through the act of adverse possession. Nĩgetha tũgĩtirihe rĩ handũ ndĩrakiuga hena thĩna wa mũhaka na nyũmba nginya ndĩrakĩona nĩ njake rĩu ndatau hathiaga atĩa? Rĩu nayo nyũmba ĩyo ngina mũndũ ũcio wakĩte rĩ ndigwĩciria okay nyũmba ciana thario ona cia mahiga ona akĩigua hiũ na barabara ĩkĩtoka handũ ũyũ mũndũ athiĩ akĩoya mabu akĩinterprete mabu ũru aka thĩinĩ wa barabara handũ agetwo barabara no kwa gwĩka nyamũ ĩtagwo due diligence rĩ agĩthiĩ akĩambia gwaka mwako na gwakĩrigwo hihi nĩ wamũ-approve tondũ gwaka mwako rĩ no mwako na approval cia county government na hihi na relevant institution iria ibatiĩ na NEMA na andũ acio othe kwĩ andũ mathiĩ makahihinwo marĩa macio mothe ma thirikari ndakoragwo kwa approve nĩ NEMA ndakoragwo nĩ county government ndakoragwo approve nĩ surveyor nĩ surveyor ndakoragwo ku involve surveyor ũkĩmuonia harĩa mũhaka ũcio ũkĩrĩ we mwenyewe no ũrĩa onirio na itoka onirio rĩ na itirĩ cia biũ rĩ okaga akĩte watho nĩ ũkiuga no ngoro nyũmba ya ngoroba wana nyũmba ikĩrwo thengio ciana kũu njũĩ-inĩ kaigua nĩ ciakirwo njũĩ igũrũ na ingĩ cigagĩkorwo kũrĩtwo ta bog ta ũndiri kũrĩa gwitũ ũndiri nĩ ũkona na maci area nĩ akire ecirĩte hihi nĩegũthiĩ ahũthĩre watho wa adverse possession nĩ abatiĩ menye atĩrĩ handũ hau rĩ is it gazetted kana hena barabara ũguo nĩ cithengagio kũringana na wĩira ũrĩa ũngĩkĩrehwo handũ hau ũguo nevertheless no ũkore hihi mũndũ nĩ akire tene na mũhaka nĩ wendirio baba nĩ ehũri itoka na mũgũnda boda ĩgĩkĩrwo nĩ athuri na hihi mabu ndĩakĩingĩrire nĩ habati ningĩ haikore thĩ hanegociĩtwo na areho aira arĩa marĩ ho ciũngĩario yes ngatho cia mwanya mũno Savia ngakĩona ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwandandũku na ndakĩona ona mũtaratara ũcio wa gũthiĩ nĩ mũtaratara mũraihu no nyende ũtũtirihĩre ũhe mwĩroreri ciugo ciaku cia mũico ũrĩa ũngĩkĩenda na hihi ona mũndũ angĩkĩenda kwaranĩria nawe na thĩna wa mũhaka kana ena ũndũ ũngĩ ona angĩkĩenda ng'ũndũ amenye kũrĩa angĩkĩmuona nĩgetha tũgĩtirihe tabarĩra. Thengio mwĩroreri wa Kameme TV otaguĩte metwo makwa njĩtagwo Savia Steve Kĩgathĩ na nyumĩte kũrĩa Kikuyu sub county Kiambu county na niĩ ndĩ surveyor wa mĩgũnda na nĩ ngorwo mwendi wa mĩgũnda nyumĩte kambuni ĩtagwo Hostep Holding Limited na nĩ ithuĩ tũkendagia mĩgũnda kũndũ kũu na gũtathahũra mĩgũnda na kũrĩa ithũkĩire mũno rĩu ningĩ makĩria mũno ũkĩheana ũhoro ũrĩa wĩgwete wĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda ũgĩtũbata thĩinĩ wa office tuko na office tuko wa Bar House kũrĩa Kikuyu first floor S12 wathi kũrĩa toka mango kũrĩa Ndia twĩna Thaithi House first floor na kũrĩa Rĩmuru tũkorwo twĩkuo hakuhĩ na ĩtagwo county building first floor hakuhĩ na supermarket kũu Rĩmuru. Namba ciao cia thimũ nĩ 0723 309 556 0723 309 556 tũrendia mĩgũnda. Ngatho mũno cia mwanya mũno makĩria nĩ gũka na gũkinyitana na ithuĩ gũkũ Savia na wagĩcoka kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ rĩ ũmageithie othe na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũka gũtũtarĩria na ũkĩithia aenda kĩongo nĩ makiuma thĩinĩ wa mũtambo na andũ aingĩ mũno makĩria Richard Mugo wacoka ũmageithie mũno makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo kũgĩa na ũtaũku no gũthathaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wa mĩhakano ũrĩa mũngĩhota gũkorwo mũgĩkĩikara thĩ na mũkĩarĩrĩrie rĩrĩa mũhaka kana itoka igĩkoretwo itindĩkĩtwo mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa Kameme TV gũkũ tabarĩra tingĩ nĩ yarĩ kĩratha kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũkĩrore thũgũrĩ ya mbeca ũrĩa ĩgĩtarie thĩinĩ wa thoko nĩ tũgũcokeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu.